tawira muno na ni makoretwo magigituma mbeca na maundu ma mothe ririkana makoragwo makuruhanĩtie ona thogora wa dola ni ukoragwo gituhutie na njira imwe kana ingi tondu riria twagituma indo citu na nja twakirihwo na dola ni undu mwega muno makiri na ririkana arimi itu makoragwo magigituma indo na kuria nja ikana ria tuku export no maundu mau mothe ni tugukorwo tugitelefone ni mundu gwitwo Maina Kihumo gitanga kia Muranga nigetha gitwire atiri tukoririe mariku Maina. Oh yes. Otugoiga taru he handu agweta muno kuri aige mene matekinyetie bunge hidi ya secondary. Please I hope na ndiye kana twaire list yo ndorete he handu yari meho andu aige muno kiheri ona ko no gukirwara no mukirwara ni andu aige uguo andu kuma 60 na nitukorwo ringi tugikiuraria maybe ni kiki yari sabata kiki kuru gigituma tondu ringi mundu akiuga riu ni ndienda kumihitukia na ndienda kuoneka ngimiguithia riu ngwika atia ukoiga muthenya ucio no thie ngikiuge ndirakiguaga wega kana njuge ndacereirwo constituency yakwa nikio ndaremirwo gukorwo ngigikinya ni tondu muthenya umuthi ni muthenya wa bata muno makiria ni tondu hena maundu meri hena either finance bill ino igi aguthie through uria endekithitio ri na budget turathomeirwo ri then ni kuga atia mbeca cikuma ku kugigia handu gutwike ni gwathie 1 2 then ni kuonania uko kwina mathenya maingi muno iguo ndetu tukorwo tukiaririria ha na no tuguke cia mutha ni kwenda twaria hanini tondu ni iratuhutie na njira imwe kana ingi tondu angikorwo ku ni kwarukitwo aru na ituri na no menya kidogo amenya tena mubunge wake guku muthi amenya tena mubunge wa Moses Kuria. What is happening? Gatondo is a hub of kururire muno nyiri tondu na cikireirwo ritu thini wa ngathiti ni ciothe muthenya wa umuthi na ringi no twende ni tukuigwa mogoni matongoria ria twina haha ni kuonerwo mundu arakionerwo ni athi agakiria ngeji kana neti akuragithie na mbere na marutama ringi na nikio rigwa andu makiono mere kuigwa position ya thirikari gutia ikoro ringi mundu ari aragia tuika ni position ya thirikari ni tondu rigwa miarithia akorirwo akiaria no tuika ringi jini akorirwo agikiugo ruigi advertisement asha ndagiuga ati gutire kundu guta kuna gutigatangariria na no nginya tukinye hau tondu ona tumuna ngucanio na nyumba fulani ya kwandika mohoro ni kuri mitaratara ingirumirirwo ati to nginya maundu ona mangigikinya hau ri ti gukinya level ya shugo ingi hena ciugo ciaritio hau ona ni ngikiana muhwa wakwa thore ndu njuritie ro riguheana ni tukwenda tukinyukie makinya tutacukie makinya makinya very serious tondu ri tiria mbere yes muthatiria mbere na oho ri gutingituika we niwe kioneria atongoria angekorwo atongoria mareka uguo ri riu ithuĩ twagirwo ni gukorwo tugika atia but again hau niho tuyuragia atongoria itu are they a reflection of ithuĩ tandu niguo tuhana niguo tungihoka hanya tungi at least mutha ni aratefra yake niguo he andu angi mehithaga matari na ritwa riao mamomoraga andu kiriu hakinya ni uguo but uguo niguo hena ciuria nyingi muno tukwenda tuikare thi na tuite mucemanio tondu gutingituika ati nginya iyo ni page yake official ni na nginya tiki ya buru na oho hau no he gucoka athie a type maundu ma gutuika ni aratwethera mbeca mabũrũri ma nanja I mean ona ciugo ndio ngwiciania ni akoragwo wa kiama no ngwiciania okay hena ciugo itagwetekaga uguo uguo oronge mundu ucokere akurihe ndungihota na no wega tutiramenya ni atia no ni tugukiaria ndeto icio ni tukuhutia turi anyway ndikwenda kwaria muno tiga kiaro ko tukinya ndigora kuigwa nayo ambia gwikio you know it's not the first time tiria mbere kana ria keri I mean no gukire character ya mundu no ni tuko tukiaria uhoro wige leadership tukiaria uhoro wige tongoria he mundu mamwe mundu ecumaga ni tondu wa kiria anyitireire kana ni tondu wa post area anyitireire ni tukwa icio ciothe no ni tukamake na no tugukihutia ciegi tukuria no ona gutuika ni tugukuita ona Trump ni akihinguirwo nginya
yake nä koja yekä kuburi yake nä akanyitwo aikara ogwo to gå yake ekä kuburi akärutwo mtandaoni na nä wakä nä gå kå twarä å horo igia Amerika kabisa nä guo tå gå tå kä mä rä ka ndä tå ä yo tå gå tå kä mä rä ka ndä tå icio cia magoti å må thä nä guo faino no tuge nä guo faino tondå rå cio tå gakorwo tå kä å rania å horo igie moimä rä ra kå ratuä ka andå mena maä nda ndiamenya kana nä guo kå rä tå korwo nä må hecimi wa Kagombe haha twä re kana nä maraigua mena kä guoya kä ho athä kä rauma kuma kå rä a rå gongo kana hihi nä na njuge atä rä rä ona nä getha å nengerie mwaro kaba kå menyeka wä mbivu kana wä beach ugithurwo wita mutongoria ri wathurwo tondu wina ucamba wa kurugama king'ang'a-ini koguo ukorugama uge ndiramienda ni undu wa itumici yaciarwo kire guciarwo ki atia wongithie ukauge ni ndetikira ni undu wa itumici cia ongithia kiria giguciarwo no guikara haria nduramenyeka ngawi kaba iguoya ciinukire u atiriri igwe kiarirwo kinukaga nyina kiri kigima kioye nona kio kirikanire tukirwo atiriri iguoya ni kuhingiririo kahingiririo na nja itukanirwo na andu acio kuri araugaga vote bold ndigwete andu haya reke tuge ni tugo tukeririo horo wigie ndeto igie nginya horo wigie niki kiratuma tuthie gwi finance bill ya muthemba uyu niki kiratuma ituike ni inagucanio icio ciothe hene cunje iria irendekithio ni tugukorwo ringi tukigeria gucimurika na tungiaga gukorwo tukiungania igoti uria kwendekithitio thiini wa bill ino ri kuringana na budget ri ni kuga atia ta bururi haya kimwendithia tabarira njega Maina Kihumo mugicira cikigie uteti no tongoria ucio ni mundu gwitwo Maina ngakimwendithia tabarira njega ni gukorwo gigikinyukia nigetha tukorwo tugikiaraniria kana cia handa tha igire tukorwo tugikiaraniria na andu magitiganite no kwa hinda riri ngukinengeria Maina Kihumo mwaro gwiciria nigetha akorwo agikioerera ikinya riri rigiukite ria ikereka ria KAYU KA RURIRI na ni cia kihanda tha igire tugithina mbe kurunga cigie utongoria cigie cigie biacara na maundu magitiganite no ngaikurikania wina mweke wa gukorwo gikiaraniria na ithui thiini wa platform citu ciothe kuria Facebook, Twitter na ona kugerera SMS kwira 21182 no kwa hinda riri moko-ini mega ma Maina Kihumo hathi na bena gututirithia Thank you. Gatho cia mwanya ni tondu wa uguo koretwo githie na mbere na ukinyitanira na ithuĩ no ni thengio muno makiria ni undu uguo akorwo gigututereva thiini wa ikereka riu na tugaga kwarania ni kwenda na mwiroreri na noguo nikio uigwa twakwira witikire na gitio ona gutwariria kwitukira nenda citu kana njira citu cia waraniria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya thiini wa Twitter Kameme TV Kenya na ndoka haha no njeri kwitukira Facebook ya kwa Maina Kihumo kana kwitukira Facebook ya Agnes Nonsizi nigetha tukorwo tugithie na mbere na gugiaka bururi na bururi twakaga na njira itiganite kuri mekwa kana miario tondu na miario no ikimomoraga ni kirikaniro kiroiga no wake na no kimomore no wigirire kirathimo na no wigirire kirumi koguo na miario bata muno makiria na ndeto njega ni iria njarie otogwa korwo kigwa twina mwacimi wa Jiji Kagombe thiini wa studio citu ni mubunge wa kuria gatundu ya muhuro na twina muthuri gwitwo Kimani Mwangi no jabani ni nio meguku riu wathani-ini guku riu youth-ini thengio muno makiria tugithira mbere na ugicira meri matatu megemainie na utongoria nyambe ni munyiti ogeni muno ni gatho na ucoke twire gatundu atiga kuhana atia tiga icio tukuigwa gatundu gwi thayo no heho gucia gathano ni hindi karaingira rugo ikorwo uguo we kirikuo na tikuru wambere ndakora ira ungirora kuria Facebook ndira postete kuna bebe twina kimera na kimera kia bebe na kuguo ni kuonania thiku cigo kacigana ona titigukorwo na ng'aragu andu aria mekira thabia mitwe magathiuruka guku Nairobi makiuga gutiri muturu ni mekuona mutu turamarimiire riu magikare thi magucie njungwa na makigetha buria riu riko magitirute mutwe riu makenjirie kuruga ngima koguo ni gukorwo gwikwega andu aturu no marenderea kuruta wira wa gwaka bururi na magagikorwo magikuruhanite na maundu maria mothe megemainie na waki wa bururi na uchumi na koguo thayo
Yes. Na wega muno makiria. Very good. Atwekena ni tondu wa gukorwo giukana nigetha tukorwo tugicira. Ni ngatho. Thank you. Very good. Muthuri kwerwo atia? Gutina uru. Ona gwitu no kwega. Kuria ni moro. Ni moro. Moro ni kuo heho ciaragirwo. Uko kungi ni gucera. Guceraga. No tukiri okuo. Eno ageria. Na kiumite ora vinyo gagikuruka ri. Eno kwa mundu cio nikuyohorete. Gwitu tukuraga. Nekuireke irie tene. Ako tituraga yuka, turaga ethia nyandaro. Kwa mutari ngari tutario ni. Gwitu ni ku the most efficient. Mono ni heagwo iheo ni efficient. Yes. No gwitu tukoragwo very thara. Na tugikuyu kiria giatwarirwo. Yes. Iraamirio. Tugicoka tugibatithio diaspora. Rĩu tuvaga diaspora tukaingĩra Nairobi. Tukũraga rĩrĩa marathiĩte gũtenjira. Ĩro mbathi nĩ ciaingĩhire. Tene ũngĩatigirwo wetagĩrĩra ĩrĩa ĩgathiĩ rũciũ. Ũgagĩbanga wakĩroka. Very good. Kwĩna irio? Gwitu mbembe cia gwitu ikoragwo mbembe cia gwitu titacia gũkũ kwanyu. Cia gwitu cikũraga na mwaka mari. Mbembe ciahandwo mweri wena, twanjagia kũrĩa njũa mweri wa 10 ũgĩthira. Kaĩ kwao andũ a research matakithire kana atĩ kugwa rĩu waru. No rĩu nakuo waru nakuo kũu waru nĩ mũingĩ ũrĩa ũtarĩ wona. Yes. Thank you. Karibuni sana. Ndio moro nĩ ahũnu. No ona makihunaga no me waru de kirio ikaro nginya ri kirugwo na maguta. No actually twakama no nginya twikigura cukari. Kuguo na ithuĩ no tũrakiũria thirikari kwani ni vipi. No how maina how horo wa irio ri. Nĩ wega tumenyere kwĩra andũ atirĩrĩ. Hega cira twerekeirio atĩ irio nĩ mbembe ika. Tondũ no igwo kwa gũtiko mbembe no gũkorwo waru. Tondũ kĩrĩa tũkorwo tũgĩetha nĩ kĩhumo kĩa irio. Kihumo kia ni wikire kindu nda nigetha tondu irio iroragwo na njira riri ora thani uroraga source of starch kiria kirario kana ni ngima kana ni mucere kana ni ngwacĩ kana ni ndũma kana ni ati wina source of starch ni undu wa energy na tutige gwiciragia ati source of starch no imire kwi mbembe peke yake tondu hau niho thia wakora ni turarora tondu irio citu cia kinduire ri ni ndakoraga nginya handu haria cucu ahuruka hau uguo nja hakorwo na mukungugu na mukungugu ucio no wakorwo na giko hau haria rugiri ni wakorwo rugiri ruikurukite uguo runa mianga kuo kuruku uyo recia ni rugiri mwikirite no ni irio muhandite kurukuriku riu twanjire kuhandaga riu maundu mangi utangihota matagituteithia na nie ngwiciria na ni ndatinda ngira no ngia tucokere irio citu cia kimerera irio cia kinduire tondu irio ta mwanga na irio ta gikwa ona kwara rio ni citiragia rio tondu cina kule rungu wake watiri na tutige gukenaga tukiuga ati gutiri irio ati nigetha tucambie thirikari iria ikuo kana iria igoka kana iria ingi ona tuge ni yao kana yao ndugakene gukorwo gicambia thirikari kuga ati gutiri na irio na we mwene we muhutu reke tugage uguo tuhunite tukaugithia aria angi no ni turite twambe tugeka atia tukaba tukaria we reke gukinegenwo ri we negena no reke ukorwo ambiurite ukinegena tondu no ngero andu aya mathiuruka na guku uguo maithia mekirite ngu andu acio makorwo nginya na hinya wa kurwa andu ao wona magithi maandamano ri makorwo mena nginya hinya wa kurwa ukamenya andu acio ni mekurite ni kwiyugithia maria yugithia andu aria hutu matingiona mathaa ma guthiuruka bara mekirite thaburia mutu we no uta gukua thaburia kana nyungu ye muhutu kana kihiga kuihiga na nginya ni urahota guikia umenya andu acio makorwo magitu ni kuririthia aria angi ni kahi karia kauga uingari no ni ahu umenya riu ni undiingira athikiriria na eroreria itu ni ati reke gukinegenwo we ukorwo ni acio ngimanegena no ye muhuru na twanjie gwiciria horo ucio ni gwakona rugiri ruothe ru ndwikirite mianga na indo icio ciothe cia no wiku tondu indo icio gutiri hindi itiragia ni citiragia rio na maundu ma riera gucenjia nigetha twakorwo twina irio ucio. Thank you. Ni wega muno makiria andu mamenye ti thina mianga ndiariagirwo thina ona ikwa itiragurika tha ici ciena goro muno makiria na ni wega tukorwo tugicoka thiini wa unduire witu na ni wega muno makiria atirire Kimani. Yes sir. Ndukuona ngatheti uria ikwaria inegenete no tukare mone ireriro ni ciragwo nacio ni iroka muno no ndeto ya mutha urone hana atera nigetha nake muhecimi wakorwo agikia muho wake ngwiciria mubunge tandu ni muthuriki ni kwendwo ete muthuri ogwitwo kuria amwire mena athuri aria angi
mutongoria nä unagira kanwa ithege tondå kurakara gutiri mundu ungigirio kurakara no na warakara wi mutongoria ni kuri kindu gitagwo chapter 6 leadership and integrity ya constitution na nä yugite uria mutongoria agirirwo gwikua riria wi public na no amenya to mutho urakaraga tondå na deputy president Gachagua nä arakaragio nä media na akaria ona president Uhuru anarakara na hindi imwe akiuga ngathĩti itimamakagia muno nĩ cia kuoha nyama no Moses nake nĩ athiaga akahũthĩra ciugo ingĩ o ta ũrĩa ũkugĩte citangĩhũthĩka gĩikaro kĩrĩa athuri ũrongĩrwo acokere ciugo icio rĩhwo rĩũkwĩra mũthuri ũcio reke mbeca icio cikare koguo nĩ agĩrĩirwo kwĩrwo ũkũrakara nĩ wega no ciugo ingĩ itiaragio nĩ mũtongoria. In fact kono turumirire watho chapter 6 article 75 is very clear at the conduct ya state officer nditikiritie mundu wina kirathi kia Moses gukorwo akeria ciugo ta icio. In fact irauga agirirwo gukorwo subjected to a disciplinary process na ngiona ena mahiti agirirwo gukorwo ngina agitigithio wira tondu ciugo ingi ni cia gucambia bururi kuri mundu twetereire athie mabururi maria mangi guikara thĩ atwethere biashara ugiuka gwetana ciugo aretana no na media mwirite ti wega agacicokera na tire mwe agacokera meri kumonia he is not even apologetic about it so ti wega na ningi ni corona ni tando no ame ingiukira umuthi njuge Maina urekire ri kihoto nawe ni ukire uge Kimani wa mbere otogwa raugire ni gupublish maritwa mandu aria makoasitwo kuheana ndeto icio uge Kimani ni aranyitire ng'ani aramariha kana aramera ni kumafuta wira magagwika ate na umo wa ndeto iria Kimani araheanaga niguo riko no ndungukira kurumana ni undu ndiraugire na chapter 4 Bill of Rights ni hete kihoto gia kuga uria ndiraugire ndita media house guthie to a point ya kuga mundu uria ko advertise kana any department ya thirikari iko advertise na NMG ni megufuturi. Then the question goes Moses Kuria Kariwe president is he the appointing authority gwetado ni minister wa ministry mweri ageuga ni akumafuta etao right ningikaya riganirwo ati ko advertise na ngathĩti it is not a favor no watho ugite communication ya thirikari uria rekagwo nekero ngathĩti irekeraga cigana right kugo ni kwendwo by all means ni mutongoria aunire kanwa ithigi ajie gwikua na kwaria ta mutongoria na angikorwo ndangihota the president must do the necessary akimutunyia giturwa kiu gia thirikari he mundu ngikua ta mutongoria Moses Kuria acoke kuria aratuire aragi uria aragia na gutiri mundu uri muragia. Yes we niwe mubunge wa muheshimiwa ndeto icio uraciona atia nokorwo ni turekira cumbe muno wonu okwa ni atiri wa mbere nyambe njuge from the get go kabiririe njuge ni ndi muthuri na hakiri uria society expectaga wagiro gwikua na miario iria ungiaria na iria utangiaria koguo njuge he maundu ringi tugikora ni mahetukite gikiro no ndiriho njuge atiriri he unduire wa watho witagwo what we call the rules of law na he principle mwe ya watho yugaga he who comes to equity must come with clean hands kwina andu me mutugo wa ukoraga mundu muikarite uguo ri we wira wake gutiraye gukunya twana tuikarite uguo akora he karaga atiraye kunya karia kangi no gakunywo kaguthwo gudire agatengera kuga kwi mwalimu teacher me you know media kana andu memerekie no nginya mugie na wigiririki mwaka muthiru tuonire haria mwaturoretie bururi wa Rwanda watinangirie icunji ni amemerekia 2007 uko bururi witu ni mwe uria amemerekia mekire 2013 wonire uria amemerekia mekire 2022 amemerekia maraturori onjire na tutigutira tukihitha tondu inywe ni mwe tweka campaign twekire campaign ori tumuno ni ndirikanaga kivindi ta giki
guku kwanyu muranjitire riu etiru wajita ria mbere thutha mwaka mugima wana tuingirite bunge no ndugite okiraga oima opportunity tono ni ndaikarite oguo au ndingitikira tondu tiwe ndaki no ni gukwira gwi ceceni te gutiragi gweta yatumire media yatumire kanya ga gukorwo tukioneka ku no kerwo live ukerwo we ndugio na kike nginya rimwe mundu getwo gacoka gakinye gwatuika we nwe wita uguo we thie ngaigatwo nginyete murango-ini koguo tutige kutinda tukihitha twari uhoro uria wa ma na ni ingera guku kugie na riri kugie na kuhana ta uria Trump auga akauga mundu ni uge ni ndu wa msimamo uyu ni supportaga mwana uyu nigetha nginya andu aria wananchi mekuo makamenya atiri ago supportaga mwana uyu tutirithikagiria session iyo tondu ni amwe no ya mung'ethaniro na ithio twi mwana uriku twi mwana uyu nigetha nini tutige gukorwo kuna andu marehitha because ndadego gugu tondu wa riri tanu turiga guthie PG kule State House tukiuma uguo ri ugakora ngatheti yandikite ona yandikire twi kuu gukume uhoro wa mitambo-ini ukarora ndeto iria ciandikwo na tondu ukamba ugekunyuka uri atiri ni ni nyuma mucamanio ucio mucamanio ucio kuna tuka president augire ni nyuma kuka na nyuma nja na ni thikiririe ugacoka kuria ugacoka ugathikiriria ria keri ria gatatu then you realize ni kwagite wigiriki na wigiriki ucio ndwagite media peke yake tondu no nginya tumenye atongoria itu makorwo macaguritwo kuma amwe aitu amemereki itu makorwo maumite from amongst us koguo ri toga ni kwagite gukorwo kwina wigiriki muingi muno tondu na andu aria ona nyamu no atongoria twa mundu ria muthure gukorwo cabinet secretary we mundu utwetwo editor wa gatheti ni wagirwo kuona wigiriki wake wangu kinene muno tondu ni uramenya miario iria urandika haha kana maundu maria urandika haha weight iria makuite ni uramenya what it means the implication of what you write na nie njuge atiriri no kiongerera uguo ri ukiongerera uguo no menya rimwe media ni kuithagio murigo muritu ni ndenda kwamba kembe njuke uhoro wa uma kembe njuke tumande toyo hau ni ndenda ukamaina njuke media ni watchdog ni one of the watchdogs avururi na ni tuteithagiriria kurora you know excesses cia thirikari kana cia mundu cia honge nyingi cia thirikari na koguo media ndiagirwo gukira riria kwina ungumania urathi na mbere ni agirwo kuoya kanya kau yanirire yuga ha hena thina uria goikate urenda kuha tondu menye mbeca cingiyo guku bururi ka kugiko kwina graft ri graft nditeithagia kwa hiyo bia ti ati ni kuga ati tondu kwi mundu thirikari ni ati tumiaga ithuothe hamwe bururi wahetana andu aria othe megukuthini tukorwo na thina wikaitete uhanaine kana wi mwana wa thirikari kana support thirikari kana support opposition koguo ni nda support riri uhoro wa kuga wa kugiriria tondu tuka ndithwire mumione take tamumianiriri no rona riu ona ndure na ndroka na clean hands tondu mwana uyu ngiri ukoiga niguo ndauga atiri no ndirikitie kuga ati uke wanirire kuga wanirire maheni you get na gakiuga atiri na kio ndauga atiri we have a long way to go tondu taru nie kwali horo ria yoma ingiona kaundu kandiko gathiti-ini ya mbere itanamba guthoma ni nyamba gukorwo already ndiyuritie kana uhoro ucio tondu mundu anarumo ni nyokona akamukoeka ate agethithimukwo na tondu ni ndanakorwo ho koguo riu taru ni uhoro wa graft ya kuria ya maguta na maundu mau mothe ri ndigikuhe uhoro wa ma no mundu ria wandikite ri ndecurania tondu ndanakorwo riu ngimenya ngacoka ngona uria we andika ri ngamba kwiyuria kana uhoro ucio wina wigiriki kana wina uma kana ni muongithie you know so mundu riu gatiri no ginya media tukinya handu riri ati nima kiugo gia media ri kihana gospel truth ati mundu angiona uguo ni tene gwatuikaga ona twaragia ndeto kauga atiriri horo ucio rakire gatheti-ini tondu nikuo ikaini horo igatheti-ini ndu ikoyo wa maheni na ikoyo muongithie so I'm saying we must go back to those days you know okay na wigirikisho ngo ndauga watongoria a media atongoria aria twi bunge atongoria aria me thirikari-ini andu othe makome na wigiriki wa ciugo ciao maundu maria mothe marera muingi thank you ni gukune mwaro na gikune mwaro no menya nie ngire ikarire rugite kia media koguo riu na no ndigukire gituma tho twike disputed ni tondu tariu maundu maria media kure twikianirira na kimani ni gukunengereria mwaro twai na shakahora tigani media thutingira menyire magnitude yake ria kirathiaga na mbere na ringiani rogo rikungeirwo ati kuhura hura thirikari ona ko tio ya kiamba ndi na twino twai no horo wigie NHF thaisi na kumicha no andu arauga marugamio wira ni tondu wa
ndetwerera irekirwo ni media kuguo ndiwe kire kituma media kure gitetio no ni tuguka na nigetha nake mwiroreri akorwo agigicangira kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana kuhitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tukieranirie ni kwendana no ti gugitua cira turiro hau no wega nguririkanie ndina ngiri magana mathatu na iria gukorwo gikunengereria thini wa ikireka riri twingira thini wario ikigera thaa igiri cia rucini ni njira huthu muno makiria thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire ciringi ngiri magana matatu paybill number 5703131 account ni mwandike kiugo jaza ikira ciringi 99 nigetha atari nganja na tukiini kirikireka riri ukorwo kihotanira ciringi ngiri magana matatu tugicokereria Kimani ndeto no na media ni koretwo handu thaici ikimurikwo na njira nene muno makiria ni tondu akarugendo kau ni tukiumite wa thabari ndai na kiria mweci wa tarakwirwo nake he handu athiaga akauga uria arenda ki kuga no ni tukethirwo wa maundu maya tukirethirwo wamo tondu o mabwana Maina ni riri mutongoria ni ahuthira ciugo njega muno ati ndithuire mumeoni ta mumeaniriri na hau niho media uhoro wayo wothe ukagira tondu wira wa media to kuona ni kwanirira na yanirira uria nake waniriirwo ri muteti ni mundu mugi muno tondu muteti no ukoragwo ukuite andu na nikio gitumaga he handu twirika kugia na debate andu makigeria kuhuthiriria MCA tondu mari madagitari ngimereka atiriri ni ndanageria kurugama ngagwa umagare weta andu ndagitari uthie kuu kwanyu wodi uconvince andu magutu MCA niguo menye MCA ni mundu wikite ate wena a lot of influence so mundu wothe hotaga guthie ta muheshimiwa wa convince whole constituency ati majority ya andu makauga muthuri uyu niwe toigua niwe tukwenda tutongorie mundu ucio intelligence yake very high riu atati uria mekaga ri meka kindu gitagwo thinly veiled propaganda mutongoria ni ekaga tutwara process ya kuma 2027 but in all those things umenye media yanagirira maundu maria atati mekire ate bara iria ciana korwo kuo kana ni ngui cia 2007 2013 2017 2022 icio ciothe with the exception of 2002 tado no atakire na post election violence gutire bara yajetio ni media bara ciothe ciajetio no ni ateti na miario yao kuga githurano ni KAYU kana gitinaiywo na aria angi kwigutha githuri tutinaia kugo gutiri undu togwika gukagia na kindu twetaga grand standing na gukagia ki media na wegathie gutwira uria gwikire ate gwikikire kugo muteti na hoge wake ni ageragia kunyita andu tandu me thutha wake kumuonia andu aya matiaragia ma na no wega na nima there is truth tucietaga half truth kwina o manuthu na kwina maheni nuthu in that statement wa mbere ni wega ku appreciate ate media ikoragwo yonetwo Kenya kaingi ni ateti no ngoro itionetwo ni ateti media iria nene yonetwo ni arata ateti kuguo agikorwo Maina ni wenwe president na de ona wa media na turi arata chances of my media house gukorwo ati de gukorwo na 100% waraganu no nginya delay inclined towards your end no nginya kurika ate no na andu a UDA tandu maturite maugite uria media ijururi umo ugwa uga ni ate ona no mari media iria ci mwena wao tandu media igayukanaga ni kuri ci mwena uyu na ni kuri ci mwena uriko ci mwena okuringana na uria gukihana uma ni ate national media kana nation media ni ratwirire nation media group ni ratwirire kurari na scandal ya maguta right tuke hari bara rigwire aiku muthi no yo ratwirire uhoro wa NHIF sawa na agikorwo ni raririe maheni kihoto kirari Moses Kuria tuhe counter facts right ogwe kiria giatuma andu aya mandakarie na demente uria ndameta uma niguo riku uyo maniguo uyu number 2 no nginya ona tuyurie tandu tukiri andu another order turakiuria we saw the president acting very swiftly ende no kurari na scandal ya KEMSA very fast turona andu boarding mafu jogina PS kweragwo ni ahitetia ngada hitetia keinuka hende no gwatuika ninge ni kure cukari utagirirwo wagirirwo gutuoetha no watwarirwo andu makarie ninge tuona president very fast afuta andu ta 70 gibao
cia muca cikumira na cia riu ciatuika nicio hot potato nicio irario mothe nicio iraria rucio president ni agiairio kanua de kwaria ni akira icio no nginya tukeuria turi andu atiriri what's happening right mundu acoka arugama king'ang'a-ini aria tari we wandikaga andu othe despite ya kwirwo bururi ni urateire an equivalent of 10 billion in taxes tando andu acio maraheirwo tax waiver ya 45.2%. Maracoka marathondeka profit ya almost 6 billion if the whole thing goes through, right? Alafu ningi tugacoka tukaigua tenga kambuni iria ireka ati no cia andu aria me thirikari-ini no ningi tugacoka tukaigua they were even single sourced gutiari na ati ona the procurement process ya kuga kambuni no ya qualify ne tukauga maina rehe kambuni yaku ngani arehe kambuni yaku ciathie cieka uguo othe tumbe tuge KNTC ni agency ya thirikari ya gwika procurement na maundu tamariku. Then the question is, agikorwo the agency can do direct procurement on behalf of the government. Kiria giatumire thii kahe individual companies ciike procurement, ciacoka ciuke cimake a cut, icoke riu ningi yo yendie. It was very easy. Either you incentivize the manufacturers, aria magithondekaga. So these are whole scandal. Kuguo handu hakuga media tutingimihoka na andu iri ni tuheo counterfacts cia gutuma tuonana ni nation media na ona ikwendu ikete itige gucogotha andu kana kwaria ndeto itari na waigiriru kwaga uguo tugufuzo gwitikia nation media tandu tutire turaheoki kumiruma gutirateithia. Aya, thank you. No wega na mushimwa ni ngwenda tuhutie nginya ndeto icio cia kuria bunge umuthi na uhoro ingi umuthe nirio muthenya munene muno makiria tugwetera ndeto toni uri kwigariura agiko gako kwina facts ingi niwe ngamba gwita guku ngwire wecibi wa ndetekira no na thaici ndiregete tondu no ni gutira turateta uhoro wingi miario na wigiriki wa tongoria tondu andu ni riu mundu taru ciana citu ciothe cirauga ingienda gutuika tawe cia neneha riu gukimenyo kiri na bata muno makiria hindi ya nginya miario iri gukorwo kiaria. Yes. Uhoro wingi kuria bunge turatanya atia muthenya wa umuthi finance bill igithie guciririrwo ni guikirio kura ni turegwa kwina mendekithia mararehwo metha-ini ati icunjĩ ici tuciike mogaruruku turatanya ni maundu tamariku turatanya umuthi kuria bunge ya bururi. Umuthi twathie kiru gitagwo third reading kana guthomwo gatatu kwa bill iyo ya finance na wa mbere ni kwa na ciuria kioritio muthenya wa kana horo igi kana twagirwo gukorwo tukidiscuss finance bill kana yabite kwamba kurehwo kana highlights budget highlights na measures cia revenue measures ciagirwo kwamba kurehwo ni cabinet secretary tucoke tucidiscuss bunge kana twagirwo kudiscuss bunge icoke ciuke na umenye kurio na cire wigoti-ini wa gutua watho wa njira ya muthemba ucio nigetha tugie na mutaratara mwega na kiuria kiu ni kioritio ni mumbunge wa kuria ararienda na gicokio ni speaker akiuga uria maundu magikaire no umane ati twathie guthoma ikireka ria gatatu nigetha riu kumanagia na hau twahetukia mendekithia mo matuike watho kwina mendekithia kindu 10 so far by Hawaii maranyititwo ni kamite ya finance iria ko etongoretio ni mumbunge wa Kimani wetwo KK amathomaga hamwe na ngucia nikio Kimani akorwo na bara na andu amwe no tondu ni arotirwo ni KK na ni arigagwo KK athire ati aituika mumbunge akimutiga guku riu kaundu kau nikamutura muno nikio araigua iri ciaku no mere kama koyani ona ndiye ndaroga na Kimani na maina kiugo protect me ngithera kumaragia na mundu uyu ni ndina kero riu ngira yake ya gucokia nire guka kana kau ni ukumuhe kwa ihinda riri ndirari nyareke heane ndeto akirite ni akirenjwo riu ri mendekithia 10 mere makuma mwena witu na manana makuma mwena uria ungi wa mung'ethaniro na ni njiguite aria anini bunge ni maugite ni undu wa kwenda guthondeka uritu wa kuhetukia bill na nigetha matunogie nigetha tuikare piu turare bunge na turare thiku igiri ithatu ri ni mekurehe ndugamano o gicunje no menye icunje icio ni magana 57 riu kugituike o gicunje kirugamio getha gikirio kura ri nituguikara muno but matiri na namba
na matiri na tondu undu uyu no twakiwikite hindi yo tukiona no ni ngwenda kwamba kuga kaundu kamwe tondu tukoretwo tukierethera nigetha tutige kuoneka tari kwihura githuri ni undu wa gukorwo turi ingi bunge ni no nyende mwiroreri witu umuthi amenye atiriri ati ni ndikaga ombeli gutiri hindi ngithie gwikia kura mwena uria ndiramenya mwananchi witu ni akumia tondu ithuĩ twi hustlers na we maina kihumo ni unjuwira ni kuria tumite na ni gwitu mucii ni ithuĩ tumite just normal humble backgrounds like other people koguo ni ndireciria uhoro wa mundu uria wi haria haitu uria tutigira haria gacagatha ndирeciria uhoro wa mundu wi haria uguo muti mumu na mwanake ucio tondu no mwanake wa rika riakwa na turagerera ikiro cihana-ini ugeciria uhoro wake na uria maica make megũkorwo magĩka na twarora finance bill ino mithurimite ni ndi mithurimite muno that is my background. I'm an economist, I'm a macroeconomist. Wira wakwa ni kuthurima uhoro wa mbeca cia bururi na uhoro wa economy ya bururi na ndathurima bill ino no bill iria miaka mingi muno etukite kuma miaka ta 13 uguo mithiru bill iria reciria uhoro wa gucokia iganda na guku bururi na igakorwo expressly ithiete kuga ati ni turenda kugitira andu aria mara produce iganda guku 2018 kono uririkane bill ino taru he kiganda kimwe gukwenda tu kimwe na ni gugikuo kagikuhea icio taru he muthuri ndirikana murata wakwa wahurire thimu akinjia 2018 akinjia riu no nginya tuteithie ndi uyo gwika twethe mubunge na tukinye bunge nigetha turehe mendekithia tondu finance bill irenda kweheria excess duty ya nyamu iria citagwo diapers na makauga ni basic commodity na kinaki what that means ni kuga atiriri ati wahingura competition kuma bururi maria mangiri kwi bururi production cost yao ikoragwo ithi muno na no nginya twitikire ati bururi witu no gwiyaka uria kana no nginya twake bururi uyu koguo ati twahingurira mabururi maria mena production cost ya thi uguo ri meguka ma flood indo ciao guku koguo andu aria meguka mahinge iganda ciao na niguo gwathire na mbere andu aria mathondeka iganda mari kindu iganda ta 4 kana 5 mathondekaga diapers hindi yo ri mahingire na ingi ao magithie mabũrũri ma China na kuria guthondekagira kuma karehe indo cindiku uguo ni kuga atiriri ati mundu ucio andu aria arandikite magana manari ni maba mainuka koguo kambuni yake iri hunagie we na mukana andu ake itondu andu acio ngi othe mayiko maria bururi ucio ngi aria kwandika na bururi ucio ngi koguo ni bill ni tax measures ungithikiriria speech ya cabinet secretary ni arauga nigetha tugitire kambuni iria cirathondeka thimiti guku ni tugwikira igoti ria kambuni iria cirarehe thimiti muthondeke nigetha tugitire kambuni iria irathondeka cuma guku ni tugwikira igoti andu aria mararehe cuma thondeke nigetha tugitire athondeki a metha na furniture na ite na mariri ni tugwikira igoti ria andu aria mararehe ki nigetha tugitire andu aria mategaga thamaki guku ni tugwikira igoti andu aria mararehe nigetha indo icio itige gukorwo ci competitive nigetha tuhote kwendia services citu na kuja ni tukuruta VAT na magoti maria marekiritwo thini wa exported services ino niyo budget ire reciria uhoro wa mundu literally ati tukurogota mbeca tukurogota mbia tukagitagira mundu uri uraruta biacara guku atia na koguo ri ithuĩ nikio tura support bill ino ndoke njuge ru muthenya wa umuthi ri twathi kuria twathi gwikia kura undu uria munene ungioneka ri ni ati tuikare turare turoke turare ringi turoke ringi kana turare ringi no nginya tuyeka atia ona gwatuika tugukona division for every clause no kurugama tugataro na gukihoko muthi kamacini karia gagwikia ni gagiko ikena wira tugitie gutira tukirugama nigetha there is an easier way tiga no technology ya tureheire challenge last time tondu ria ringi tuthia division muikagia kandi mukahihinya andu othe in ndeka ithano horo cio gakwo ikitete na ni njui tondu nitureciria ni guguthii uguo kathira karia kariho ga technology ni gathondeke koguo tugukona ihinda ihuthu muthi ria wikia kura kimani omogi urona te iguru rigie mutaratara wa umuthi azimio muno makire turona kwena mendekithia maroiga ma gukorwo makirehe metha-ini na nigetha gukorwo ikwo mugaruruku thiini wa maundu mamwe horo igie igoti ria manyumba ni uri mukoretwo ina ngucanio muno horo igie igoti ria maguta na nitugukahe mucemo nigetha atwire mwena wao ringi ni ta mendekithia mariku maheanitwo urona gugethia ati ni turatanya ngucanio hui na turatanya bill no kuhituka uriri kana what are your expectations nyambe njire muhesha ate Kimani kuria na murika wakwa na murata wako tutire twaroga bala ona hingo arogamite maita meri na nie ndarogama kumubinga nie gite ndarogama ni ngurani and that number 2 he was my junior twari both of us in the school of business KU
na akĩrĩ thutha wakwa na mwaka ũmwe ndarĩ mũtongoria wao at constituency level, even at the student politics. Na Ngai atũheaga ndathimi ciake mwanya tũnginya tũtongoria andũ. Ithuĩ ũmũthĩ ndirĩ haha ngĩarĩria andũ, nake ndegũgĩkorwo mbunge akĩarĩria rĩngĩ. Koguo Ngai atũheaga mĩaka mwanya tũke rĩu ici ingĩ. No mũgeithie mũno. Tũke ici ingĩ tuge atĩrĩrĩ, mũheci nĩ atwĩra finance bill nĩrageria gũ protect manufacturers kana producers, na nĩ wega mũno. No nĩ wega ningĩ kũmũririkania that bũrũri wanakorwo nĩ net importer, atĩ kĩrĩa twendagia nja nĩ kĩnini kĩrĩa tũgĩraga nja. Ũgĩ protect indo iria kwaca tũkoragwo net importers, tondũ tũtikĩrĩ net importer wa indo ciothe. Ũgĩ protect itikaume nja na tũtihotete ta bũrũri gũ produce excess. Ũkoragwo ũkĩhata the economy in actual sense. He knows it because he is the economist. Ni economist yarĩ kũhetũkĩra niĩ ndĩ mwena wa commerce, but he knows that's the fact. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩnjĩra nĩ twekĩra igoti rĩa thamaki iria irauma nja na thamaki iria irauma thĩinĩ itigũtũhũnia, no menya tũtiĩtiga kũrĩa thamaki, koguo no tũrĩrĩa nginya ĩrĩa ĩna kĩ, nginya ĩrĩa ĩna goro, tondũ no ĩrĩendio. Number 2 nĩ atĩ ĩno ĩna goro yanjia kwendio rĩ, ũyũ ũkwendetie yake ndarĩ mĩendia thĩ, tondũ rĩu atĩ yake nĩ ũndũ ndĩrĩ na taxation. Yakinya market price nĩ self adjusting. Uguo nĩ kuga angĩkorwo we waru ciaku nĩ ũngĩhotete gũtwenderia ciringi 10, no nĩ kũrĩ waru tũkũrutĩte nja ciakinya na 15. Cianjia kwendio 15, we ndũkwendia ciaku 10. Ũrĩboca kwendia kĩ na 15. Koguo in actual sense, this protection might hurt the economy, tondũ no ĩrehe prices igũrũ. Na that is the danger with which finance bill ĩrarisk na maũndũ mangĩ. Now, ningĩ no wĩyũrie atĩrĩrĩ, between tondũ nĩ kũrĩ concept twĩtaga slowing the donkey for the horse to slowing the horse for the donkey to catch up with. It's never a better policy. Better policy nĩ ku empower the donkey to run as fast as the horse, ĩgĩkorwo no ĩhoteteke, right? Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩa bata mũno rĩ, instead ya kwanjia restrict trade from outside, empower through incentivization, lowering of taxation, lower your electricity na energy ciothe ciũke thĩ, producer aku mahote gũ produce at a competitive price. Nĩguo ũrĩa ũkũrehe kuma na nja Korea nĩ mekũhota kwendia bei atangĩhota kwendia, ĩkorwo rĩu nĩ self regularized industry ĩrĩa ĩrĩteithia. Nĩ wega mũno tondũ kĩganda kĩhingũrĩtwo Kenya na gĩthondeke diaper nĩ gĩkwandĩka andũ aingĩ. No kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩho nĩ atĩ kĩarĩkia gũthondeka kĩrĩendia na bei ĩrĩkũ, na no amenya kĩrĩenderio andũ. Koguo nĩ harĩgĩa na gũ cancel the effect ya advantage ĩrĩa ũkũhete mũndũ ũyũ, tondũ ona ũmũhete advantage ya to producer higher na consumer nĩ waingĩ kũrĩ producer. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga household income na disposable income. Angĩkorwo nĩ ingĩhotaga kũhũthĩra ciringi 10 rĩ, bei yathi igũrũ, no na ciringi ciakwa 10 nĩ cianyiha. So it's a pure economics theory na maũndũ maingĩ atongoria magĩrĩirwo kũrora between the two. Na no wega to protect the people, but while at it, no nginya ningĩ tũkamenya atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo na ripple effect nene mũno ta maguta, right? Maguta, if the bill passes as it is, tũrĩgũraga maguta betũrũ ciringi 190 kuma around 195 to 196. Of course nĩ njũĩ thirikari nĩ gũgĩcoka rĩngĩ kĩgũithagũithie hanini, na ndithũrũ nawe gũkorwo ĩtĩmĩire 180 na kuna. Now the problem with that nĩ atĩ our country runs on diesel, right? Na ũguo nĩ kuga no menye nĩ kũrĩ nginya indo ici cirekĩrwo mbirũ-inĩ ĩno ciretwo advance tax ya matatũ, ngari ici ingĩ. Koguo ũrĩa ambaga ũkagũthwo kuongererwo kwa fare nĩ ũndũ wa advance tax, ũgacoka ũkagũthwo kũngĩ nĩ ũndũ wa maguta kuongereka, that's double. Ũgacoka ripple effect ya
gukorwo cost of energy iguru ni ati producers yothe now tado profit yothe agethie the burden ikagerio consumer. So the consumer is going to find himself at a very tricky situation. Na thirikari no nginya ihariririe tando angikorwo mutu wa ngima tha icio ro maciringi 215 na guthi na iguru ni guthie na iguru, right? Number 2, ngina maguta maya matwirite tando the essence ya ko import 125,000 metric tons ya maguta ma kuruga yari ate maguta maikuruke na 30% after production mana ikurukire na shiringi because of the scandal no erero iratuma mutharu na me kuma investigate bagitwire kana ne ya makana ya maheni tando ici no ndeto media na kindu gitagwo control of budget ni andu fani tando ungimathikirio tari muthomu no wicirie bururi ni urathirire tando ta control of budget ya kwiraga kindu giothe gitari accounted for ni kirairo nikio atwirite a third of the budget ni iyago uguo ni kuga ni kuria rume marainukio over 700 billion a year. That is impossible. Gutingio bururi no hingirwo tukiinuke tando gutingioteteka. So nikio gukoragwo na EACC niguo gaki investigate gatura ihe gutirari na bilioni 10 rorite kana itinora. But kira tungenda kwira mbunge ni ati ni omoi uria thirikari ihana wagi wa bia na uria bururi uhana. They have all these information. Number 2, ni omoi uria Wanjiku aragerera tando mainuka kuri Wanjiku na no wa macagurire. Kugo ni wega ma balance between thirikari tando no nginya kirogote bia na Wanjiku nake no nginya kirorwo makahota ko balance the two na makahota ko advise the executive makamerona kuri kuru mono ninge tweka ati no nginya tweka kindu gitagwo striking the balance. Yes, thank you muno makiria tugukahe muhesh tukoba gwikiria hanini nigetha tukorwo tugicokereria tukorwo tugioka gutirihana no tugitiria ndeto no ya maguta muhesh no tukwenda kuigwa muho waku ni uriku na nitamendekithia mariku mwena wanyu marehetwo rigi kwina andu mangienda makuru magikwo mugaruku kidogo. Dakika itari so tuko tugicokereria na ngukana 300 kwitukira 70 arega kigo jaze kira ciringi 99 na nigetha tuke ngune mbeca ciaku tukiinikagireria dereti na dereti umuthi nirio third reading na umuthi nirio finance bill gukorwo gigikirio kura riu ikihituke kaimana kana kugia na mogaruku magwikika tugathi kuraihu turacoka. Kameme TV. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together we are changing lives. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Jumamothi mweri 24 June. Kameme KAYU KA RURIRI na Kameme TV kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes.
basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Thank you muno makiria nĩ twagicokereria twina Poli Mukamino we director haha ũguo nĩ kairitu kega muno na gatirĩ mũndũ gũkũ na tugĩtwarithie na mbere rĩu nĩwe ũnjĩraga rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndutige nduke nĩkĩonaga ngĩka ũguo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩ nake ndakĩnjarĩrie njage kũigua reke nyambe ngũnengererie mbeca na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na ageni akwa tũkorwo tũgĩtiriha ndereti na nĩkũhĩtũkĩra 570 3131 arega kiugo jaza wikire ciringi 99 Poli ndina muhotani na nigetha tukorwo tukinengera na mbeca. Yes, ndero muhotani witu etagwo Mwihaki Purity Mwihaki namba yake ni hatire mugwanja hatire na 365 Mwihaki wi mwega wafio wi mwena uriku imwana wa Kayole ni atia wika Kayole ndagio avocado uikara ku na family kana wi oro uguo ya uguo mansuru uri uguo okay eni no mifango ikiri oho tina ihenya uguo niki ningi tobe tuikaikare uguo ke tuholele uguo tobe tusukume maisha uguo yakinya ihinda ri tukwetha nitukumenya mibango kana ni kwagira okay eni ige kwagiriria mibango tina ihenya uguo tina ihenya uguo na ndina gukuhe 300 githi to ithondeke maundu nie ni umuthi akire wa hotana agoyo gatone ndakigia soida areke ndenyika kenya bende tuli ndenyika geitharia Kayole we tiga kwiyenda uguo we nawe niagoka gweka uria guthukia maundu we acawe thank you Mwihaki thank you muno no wega muno arume tukorwo twina thina muingi muno arume ni Ngai tafadhali ngwiciria iro Ngai na riwa Ngai aruga ati okay riu thaici toni ndaria okay ngwiciria Mwihaki ni wana ruo na no averu no ni ore tumbito riu we kone wale riu ni ugianja kuria atiriri kondu ko mundu ngiuria ati he mundu onete mundu hangi ukare mundu oge turiuka yake no wapikaga ni mathaa ungiramba pika ni mathaa no ngirone tungirikitie ando na ni angi no ni gatondu ni mai tuciarire na wai karo uguo no tugetikira oro uguo oh yes ni mmetikije mariko tukinikiriria ena ndeto nguona gukeka hede to kimania quality hana no nyere kumuruga kidogo na ni wega rimwe tukakirekaga andu magaikara you know thina ria tukona guo guku bururi-ri ni ati ukoraga mundu akendia cai haha round about haha kianda kana arahihia mbembe no ni arakuhe uhoro wa governance no ria bururi wagirwo ukorwo giathwo na
ugacoka ukakimuthikiriria muno agakwira riu haria otoria ona mubira ugithako ukaigua mundu uria wikuri urerorera na ndari agutha mubira niwe arauga riu ucio hau ni harare muguiki agiagutha hendi aigerie riu ugakora mundu uria uracina mbembe na gucina mbembe ni kwega na andu acio ni ega ni arata ituri arakuhe uhoro wa uria wagirwo ukorwo giatha bururi na uria intelligence ya bururi yagirwo ukorwo ikigathwo na maundu mau mothe esi andu aria mehoru akakimaruta mahitia muno only to realize that ginya we mwene ginya mbembe ndo gucina wega ni aracuria ona wira ucio araruta guo mwene ndahota kuruta ni aracuria ginya mbembe no ni arenda gukwira uhoro wa gutongoria bururi riu Kimani ni muthuri mwega murata wakwa no ni agirwo areke andu aria mathomeire githoma ni uhoro wa commerce ndingiaria kiaria no ginya ngakira agirwo gukira ngiaria uhoro wa economics tondu ni macro economist haha ni ndaigua kiaria uhoro wa protection ya bururi na ngwenda kumuhe examples wa mbere ndimwirehe kindu gitagwo price elasticity to demand na ni arauga ati wahinga wagiri indo ici cioke no gucoka cithie iguru kwa jim you know there are some things that we call head trends itumaga andu mahuthire demand igiongereka kuri supply yes neo igithie gacenjia mathogoro uguo no ni hari kindu kingi gitagwo atiriri he kindu kiho ki affect elasticity ya price elasticity to demand inyamu ile tutaka trends ati wanaigua guku siasa-ini citu na andu angi makiuga ati ekirite thuti ya milioni ya nuthu milioni wanaigua andu na guku magigua na ugatuika gukagia kiundu kinene muno guku TV-ini ugithie kundu ta India ri ni undu wa trends iri ikoragwo kuo ri billionaire na mundu uri utari ona ndururu mekira nguire yao ya kuguithia no horo na muigano weka atia na muigano kaiganira ndare bururi ungi kundu gwitagwo Ghana ndakona andu acio mekira nguo cia Africa na maikara uguo na ndungimenya ati mundu uyu ena mbeca kana kurigana uria humbite kana because that is a trend guko gwitu rikira twari waigua tukiaria horo wa furniture na maundu maria mangire ni tondu twagire mutugo ungi ati kindu kiria kiega ni kiria kirutitwo bururi wake waja so when you change that and how do you change that ucenjagio gukurigana na maatho maria gwikira ma taxation and that is how you number 2 he andu mana practice a closed economy makagiria kuhiga right now it is very difficult ni ndo tariffs iria tuko nacio na but new practice akido gitagwo mixed economy ugeka nyamu citagwo na gwikira quotas na tariffs na maundu ma muthemba ucio gakorwo ni urahota gwikira subsidies nigetha ugateithia andu aku mwena umwe na mwena uria ungi mundu othe ungikwira ati igotiri ikiritwo ria kugitira mundu uria wi guku bururi ati nirahenania ati ni ora affect economy na njira njuru mundu rakuhe ni mundu tara understand the dynamics ya economics now uria guthia ni atiriri ndaici kungithi ngari igigia goro na wanaona undu ucio wanaona maguta magia goro ko andu mahuthira matutu kaingi wanaona ukaigua fara gwatuika atiriri muthe ni kigutai na ngari gwatuika ehe maguta ni marongerera meaning people seek cheaper alternatives. Therefore, kwatuika ati furniture yaku maja ni agia goro muno ri tondu ni ongerwo igoti andu mathia to the cheaper alternatives magaithi makajia kugura indo iria ciguku nikio thinya ugakora andu mundu akigura indo athie supermarket ni athia akarora tissue iria ina raithi akauga ngwenda kuoya tissue brand ino tondu niyo ina ina raithi na nikio ungigiria tissue riu ungikira tissue iria ciru majo cikira igoti ri mundu athie thoko arithi akona ino niyo ina niyo ina raithi akoeyo igakorwo by default ni ithondekeirwo kuru nigetha andu acio marathondeka ri ukamahe biacara nyinga ingi nigetha makahota gukorwo makibaiba nigetha magathondeka that is how to protect local businesses. Number 2 uhoro wigi tax regime ni dynamic no thio kiroraga maundu na nikio tax regime na nikio watho ucio wa finance bill wikagwo o mwaka kurigana maundu maria meki nikio rakora kwi maundu marongererwo tha ici na mangi makarutarutwo kurigana uria mwaka ucio ngiorahana kurigana maundu maria twinamo ugathi ugakora atiriri ati tukiuga uhoro wa we are net importer kuga net importer ni kuga atiriri indo iria mwendetie na iria mugurite mweka mathafu mau ni ukona na tariu turali na deficit of balance of payment reaching to about 1.49 billion US dollars. Tondu turagurite mwaka muthi turagurite indo cia 22 billion US dollars tukendi indo cia 11 point something US dollars. Ugakora ru hau twina a very negative, a huge deficit in balance of payment. For you to reduce that deficit, no ginya weke ru measures maundu mundu akwira. Number 2, to deficit kena thina ungi munene tukoretwo naguo
wa denomination ya tuhura kana currency ya tuhuthagira na uria guthia ni atiri tari ithu turahinyiririo muno ni igoti ni mathire maria twina mutoto kuriha tondu ria wakora dollar ne maciringi 120 ya Kenya 140 against the Kenya shilling ni kuga mbeca iria turagirwo kuriha ni ciakate ni ciongereka ona gutari undu ngithiete na mbere tondu wa exchange rate so na nikio igwete ni njoni igwete president akiuga horo wa trading within Africa to be totari ugitua guthie bururi ta South Africa ri ufataraga ati uthie gukwambia ugure dollar ucoke ningi kinya kuria dollar wendie dollar nigetha ukorwo na Kenya shilling so you know a lot of funny movement ukaligwa ati ungera uthi na Kenya shilling ni undu wake nigetha wakinya kubengi yaku yo Kenya shilling yaku ikunengereke ikunengere dollar ikunengere mbeca yaku even without going to a single currency dukorwo twina exchange tariu nyamu yatoruga Afro Exim Bank ati onagoro mbeca cia Kenya no cia Kenya ri tonginya tukorwo na mbeca imwe ihana ine ri ati no tuhote mbeca cia Kenya ni jitikiriku South Africa na jitikiriku Dubai I mean kuru to Burundi na kuria kungi so you know those are the issues that we're talking about but we must protect our investors okay na nikwenda tu otwere nita odure kusio maybe from your side adu marede kile kuru no I would want to disabuse what Kimani has said about our energy. By the way, it is good to know that our energy is practically green. We have more geothermal and more renewable energy than we have fossil fuel energy igada-inĩ citũ except in transport. Na transport wabe menya atiriri net ona taru riria oronire arafu marokete guku kugura gwika trading ya carbon credits because we are a net thinker of carbon as a unit todo turia nini na ngari ni tuhuthagira taru ithuiri taru mabũrũri maria mathiaga na mbere uhoro wa transport ni makoro gutuika kuna ngari 700 per every 1000 huko ithuĩ we are at 80 per every 1000 koguo ni we are net thinker ya carbon kuga tutihuthagira fossil fuel nyingi na kuga kidia ke driver ga economy itu ni clean renewable energy ina tuta geothermal na hydro na no tukuhoro igi cost ni tondu ona uhoro igi mathogora maindo icio ciothe tuhuthagira gutire kirahuteka kwa ihinda ritiga no kwiriro turerwo promises Kimani tukurora uhoro igi maybe uria thirikari ihana thaici na mendekithia maria irendekithia na uhoro igi tungiaga kuoya igoti riu na turathomeirwo budget tungikorwo twikuta bururi uria ngugite ni wega kurora ati bururi wa Kenya haria turi ni ati we are not doing good in terms of our economy. Mbeca iria tariu ni turatanywo in this fiscal year kana financial year tugukorwo tukiriha around 1.25 trillion public debt servicing. Now uguo ni kuga ati tungikorwo tugucorrect iria tu projectete ni tugucorrect president ni ariga kwira KRA tigirire ni ya correct around 3 trillion makihena projection ya kindu 2.8 uguo ni kuga hari mbeca icio iria ciothe twirigiriire gu collect 1.25 trillion cigukorwo igikate tondu mathire maingi ni hindi maramachua na manjie kurihwo. Number 2 no gukiri kiria gitagwo public wage bill ni gukiri recurrent expenditure ya thirikari ngitara mbeca icio ciothe iria ithia kuri county na andui ukona ni kuragiaga deficit niguo bururi uhote kurana wega ni uroga wina deficit around 720 billion kuringana na mbeca iria twa project na iria turenda kuhuthira. Finance bill uguo irari ni ratanyagwo ni guteithia bururi gu correct 300 billion more koguo reduce deficit ino ya budget niguo thirikari etige gukomba muno na nikio iguire ndera muhesh it's a matter of them understanding ati bururi ni mufataru ni ugufatara mbeca but at the same time the common man ni aragerera through a very rough stretch na ni kwenda gukushonwo ni thirikari tando again ndungihota gukuithia bunda murigo ngina erigwa ona ukiendaga mirigo ekinye no nginya wiyurie kana bunda ino ni kuire murigo murito to an extent ya kuwa makiria ni gwikate ni gu collapse so nikio njugire tha ingi ni wikoraga atongoria ni makoragwo in a very tricky situation tando they have people to take care of and they have a government to run koguo nio magakirwo guo makabalance thina uria munene ona twina guo na thirikari ona ti ati ni finance bill by the way
nĩ thirikari kwaga kĩndũ gĩtagwo austerity measures cia mwena-inĩ wayo cia kũgũithia cia kũnyihanyihia mahũthĩro mayo, tondũ ta rĩu rĩrĩa ũgũthoma ngathĩti ũkaigua ihinda ta rĩrĩ president akoretwo power, the former president ahũthĩrĩte mirioni 800 nawe ahũthĩrĩte 2.4 billion, ũkaigua State House ĩno ĩngĩ yahũthĩrĩte 16 billion, ĩno ĩngĩ hũthĩrĩte 23 billion. Ukarora the president nĩ alainete apu kũhe 50 CSs wĩra, principal secretaries nĩ ingĩ na maũndũ maingĩ, right? Ukeyũria, what are the austerity measures iria thirikari ĩreka on its side nĩguo tondũ ndũngĩtwĩra ithuĩ tũgathe mũcibi njohero nĩ kũmire, no we twakorwo mwena ũrĩa ũraikara ta mũthamaki the other time no toothpick wĩ nayo na kĩhĩri kĩa nyama na ithuĩ gũkũ no maĩ tũrakunda. You see, no nginya tũkorwo we are all sailing in the same boat, and that's where we have the people have a problem. Surprisingly andũ they are in support of finance bill. That is a surprising thing. Kugo mbunge akiuga andũ ake nĩ maramwĩra nĩ tũra understand, I agree with him. The problem is we expect ona thirikari ĩkorwo ĩkĩnyitia mũcibi ũrĩa aratwĩra twĩkĩte tũnyitie. Ũguo kwagĩa ta kũrĩ andũ maraiya mbia cia thirikari, tũkona thirikari yo ikinya na ihenya na ĩgatũgitĩra, ĩgatigĩrĩra gũtirĩ mbia irora mwena wayo na mahũthĩro mayo ĩgeka atĩ. Na no wega njĩre mũthuri ũyũ ndahananirie ta mwendia wa mbembe ũratara maũndũ maikũ. Ĩyo nĩ debate tũngĩgĩa nake tũikare thĩ, tondũ twĩtĩkanie nĩ kũrĩa araronje iheanagwo kanja gũtheka wĩ wika, kwa mũndũ ũrĩa ngũthangundia wega gũkiuga atĩrĩrĩ atĩ ũma nĩ atĩ angĩkorwo Maina producaga tũrabatara kũrĩa kiro 10 na niĩ no hotire gũproduce kiro 5 na mũthuri wĩ harĩa no ahota gũtũrehera icio ingĩ 5 ũgĩ gũprotect mũruti wa 5 ũrĩa wa 5 ndageke atĩ the net effect nĩ atĩ indo ici, not everything in the economy, na nikio itanaheana example ya furniture, heana example ya thamaki ndauga tondũ no nginya twĩre thamaki rĩ iria ciakorwo na iria cia raithi no ciĩka atĩa, net effect nĩ atĩ ciothe irĩ ũkaigũrũ no cio nĩguo ũma. Ĩyo nĩ debate tũngĩikara na mũhece tondũ rani nĩndĩgĩkĩte thaci na tũgĩtare namba. Maina gĩthomo gĩkĩ ndĩrenda ũyũ arenda ngũthomithia na ndagĩka 2 ndathomire mĩaka 6 ndokaga o mũthenya haha rũgongo gĩthomo mĩaka ĩyo ngĩbundithia ũhoro wa economic na ngagĩcoka ngagĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 15 ngakorwo ngĩruta wĩra ũcio. Rĩu gĩthomo kĩu ndingĩhota kũmũthomithia thaa ici, no nĩngũmwĩra na rĩmwe nĩ wega twĩka atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakorwo wĩna ta rĩu ũngĩthiĩ uge tondũ wĩhokete mũtumia waku na nĩ arugaga wega ũngĩthiĩ mũrehere kanyama inoke na kũrĩ ndũtinda ũgĩteng'era riko korwo akana ekĩrie gĩtũngũrũ wĩikaraga thĩ ũkamenya wĩna wĩigĩrĩrĩku atĩ mũndũ ũcio ma aigĩre riko rĩu ekuma na mũcuthi. Nĩ tondũ mwĩtĩkĩre thirikari ĩno rĩu nĩ twĩngĩrire riko mweterere mũikare sitting room hau ũguo kidogo ndagĩka cigana ona gĩthare tũkuma na kĩo riko gĩkĩ hau na ndaigua kĩaria ũhoro wa mũtu na ndamwĩra kũrĩa mũtu umaga na ndamwĩra nĩ ũronire ira ngĩkĩra kũrĩa ngĩhũra mbica ũrĩa mbembe cihana na kĩmera twĩna kĩo kĩega na nĩkĩo andũ arĩa mathiaga gũteng'era na gũkũ rĩ akĩma nĩ magĩthiĩ gũteng'era na gũkũ Congo Road makĩhũraga andũ na mahigarĩ. Ithuĩ twarĩ na kũrĩa tũkĩoya fertilizer kũrĩa Gatũndũ tũgathiĩ kũhanda mbembe nĩgetha mũthenya ũngĩ tũtikanone tũtikanone ng'aragu. Na ndakwĩra andũ acio akĩma nĩ rũmwe kĩ atĩrĩrĩ mwanjĩrĩrie kũharĩria riko mũruge ngima nĩtũramũhandĩire mbembe rĩu mũgĩũke inyuĩ tũrĩa nĩme. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda tũtikũhota gũthiĩ na mbere tũgwĩtĩkĩra ũrĩa tũgũgĩtwo. Nĩ make sure mũthenya ũngĩ nĩ kũmwĩta nĩgetha kũgĩe na macokio tondũ ndangĩhota nĩ tondũ wa mahinda. No thengio mũno makĩria mũheci tondũ wa mahinda macio. Thengio Kĩmani nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na no tũgũthiĩ na mbere gũgĩcira. Wega mũno makĩria tũkorwo tũgĩeterera wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũrutwo nĩ amwecimiwa kũrĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ atĩa igũrũ rĩgiĩ finance bill twakorwo tũgĩkĩharĩrĩria kana tũgĩtarĩrĩrio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara. Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe akorwo akĩwerera mwaro thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na nĩgetha akorwo agĩtũtereva nĩ tondũ ciganagĩra macako nĩ kweheranĩra nĩ agũkũnengereria mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31.